Pastor Beni makinya maria to kinyukithirie. Ona takoroto ikara miaka ingi 50 tutingiga kinya hau. Mwathani agocwo. Ogwo ni ngorigwo kiria kingituma. Tutuike ati no tugikorwo no tukiaria kigo kingeina mia ngoro yake na mudu akoyagwo murugamo wake we mwene ni tondu maundu maria mahitukite ti murugamo wa kanitha na nugamite haha nditachiari ndi wa gikundi kiu giakwa kiaisa na no ni chiari ndi wa kanitha ucio wa IPCA katondu kathinduru mwathani agocwo njuga ni ngumucokeria ngatho ni tondu ni ndona muri andu a bata na andu manyitaga andu ugeni na njuge Pastor Ben ndeigwire ni elect bishop tutire na thina na ithwe okoro ni kuri undu tukenetie tondu muigai wa Njoroge atwirire atiriri kindu kia mbere wambe wihoke wihokwo wihokerwo mwathani agocwo na riria ndirarora kirindi ta giki giothe ngona ati Pastor Ben ni we wihokeirwo mioyo ya andu aya othe amareithie na matungate na tigirire mundu wothe ni agakinya muci wa matuini Gera ngai wa moyo atuike wa kumuhe viva na makiria ya mothe kumuheaga matirio cia gutungata ndungata ici cia ngai nginya mundu agakinyaniria muoroto wake kana kiria yerire thiini wa kanitha mwathani agocwo uguo Pastor Beni ni uthiete wega na ithwe ni tukuhoyagira na hari na muthenya urahujirie kiugo kirahutia na ndiraigwa Pastor Beni akiuga mundu uwe ni aciarite kana na nja kana kawe tige kwirigithia kana gutigage kwirwo ati baba wani akinyirwo ni kirori mundu akoimaga na njira guthi gukiona kana kau akamenya kana ni karathoma ni kararia kana ni karehumba mwathani agocwo o togwo ni kuri na twana tuciarito twa kiroho mundu we ni atigiri aciara twana handu twa kiroho ona kiaga kiumaga na njira na nigetha na nigetha agagiukaga agakirora twana turia ciarire agituingiria theini wa ngai kana no tuturite ngai ni kana ni twekire atia kana ni twaimire ni tondu ni wega gukingetia twana na nie ni njui Pastor witu Pastor Beni ndari gikoro na ni njui ni agugika uguo na ni tugigwetereire muno ugiuka gutucerera gwito na tugiuka guku ni tukwambite kuroka kanithaini tondu thaici twirungu rwa Pastor letu Isaac Kariuki na Deacon Githae na ni maratwirite no nginya tugere kanithaini matuhoere na cia rugendo uguo tugiuka guku pastor ni oye twi guku diko ni oye twi guku na ithwe turaigwa twi haria hega ni tondu muthe tugire tuguka kuria ciaku utuihurire umuthe turia tuinuke tumite pa undu ucio ngi ngugucokeria ngatho muno pastor wakwa ni tondu wa Miriam wa muthungu ni reke njuge okorwo ni kuri no ndu hotaga ngoro yakwa ni tondu wahota gutura urigireirie kindu na muthenya wa Friday hinde yo twakiri kwa our sister kuria kwa Mrs. Muthungu Pastor JJ ni atwirire mayote kuhota kuria tiga kugiria ngukwihurie mwathani agocwo na ithwe tutigwa twi na thina na Miriam wa Muthungu ni tondu hinde iria ndirona Miriam wa Muthungu athakarite uguo athakarite pastor wakwa twana tukona twi na riri twathie gwake tukona giikaro kigemu ithwe ni twiraga ngai angira tura kuririkanite na kuria wendaga gukinya ngai agagukinyia we na family yaku na makiria ya mothe aturi agukabite ithagu-ini riaku na tondu muini ni aroigire thahabu njegegeragio na mwaki tumiaki-ini turi urithia o kigeragira ngai wa moyo angira kuhotanagira na we ni njui ni ui kuhotwo tita ndui kuhotwo ni taki na ni wiyumagia na njuge kurerirwo mwana arerwo agimara oimagara wona athi ona wari tiga kuhikiriria mwana ka mugunda-ini karia ga ikinya rimwe reke mwana yethere oturo na ni uria ndirona ndiwe nguga atia Pastor Beni uthie na mbere na ona gigituika bisofu ithwe no tugoka twikire uira ni watuika bisofu ngai wa moyo amurathime na mwike wega na makiria ya mothe ningi ugiturehere TV ya JCM ni riria ndatua mahuti ndanoga thiaga wana ndaigira gitini ngahingurira JCM TV ngathuthira na turwimbo twega ona ndimenyaga ngikoma uguo ngai wa moyo amurathime na mwike wega na ciĩko cianyu ni ithiĩte bũrũri wothe Mr. Gitonga ni tũĩ nĩ ũtũteithĩtie mũno mofam andũ a online arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa me nja wa bũrũri ni tũĩ ithuĩ ũrĩa mwatwĩkĩire kanitha wa kathindũrũ na wega wa Beni tũngĩtua kũraha ngwĩciria thikũ ta inya
no twarie tutari turacokera uria tukugite mbere njuge ngai wa mwamurathime na mwike wega ithio tukite gukuna gitumigia guthoma tu tuihurirwa ni baba wito turia tuinuke tu tunite njuge ngai wa mwamurathime na mwike wega na ndamwira ringi murugamo wa mundu umwe ndugatuagwo tari murugamo wa kanitha thank you thank you muno chiari ndo akwa Uti o mati konwo kogwo gakoro de nawe athiwothe ko uta uti a Jesu na kwaria nake ndimwire Jesu wito mae buratha dwara kwe baba wito gaikare nake ndimwire Jesu wito mae buratha dwara kwe baba wito gaikare nake we uga goka hono ka Jesu asoka Ikarago menyete niwe henetie Todu mwathani Jesu ti kuhonokia Agoka kuhonokia no ne kuyira We uga goka honoka Jesu asoka Ikarago menyete niwe henetie Todu mwathani Jesu ti kuhonokia Agoka kuhonokia no ne kuyira Demwire Jesu wito mae buratha Dwara kwe mama wito gaikare nake Alilililili na haleluya Nekaigweka kwa mama Jesu wasoka